Umuthi turakũngũĩra thigũkũ ya mũtheru Josephine Bakita. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa mbere rĩa Athamaki 8 kamũhari ka 22 nginya ka 23 ka 27 nginya ka 30. Nake Solomoni akĩrũgama hau mbere ya kĩgongona kĩa Mwathani akĩonagwo nĩ andũ othe, akĩambararia moko make na igũrũ akĩhoya atĩrĩ: We Mwathani Ngai wa Isiraeli, gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũhana tawe kũu igũrũ kana gũkũ thĩ. We nĩ ũrũmagia kĩrĩkanĩro gĩaku na andũ aku, na ũkamonia ũtugi waku rĩrĩa magwathĩkĩra na ngoro yothe. No rĩrĩ, we Ngai ũngĩhota atĩa gũtũũra gũkũ thĩ? Atĩrĩrĩ, igũrũ guothe ndũngĩhota kwĩiganĩra kuo, ũngĩkĩhota atĩa kwĩiganĩra hekarũ-inĩ ĩno njakĩte? Ndagũthaitha Mwathani Ngai wakwa ũthikĩrĩrie ihoya rĩakwa, niĩ ndungata yaku, na ũhingĩrie ũrĩa ndĩrakũhoya ũmũthĩ. Reke maitho maku maikarage macũthĩrĩirie hekarũ ĩno ĩrĩa ũthuurĩte ya gũthathayagĩrio hĩndĩ ciothe. Ningĩ ndagũthaitha ũgathikagĩrĩria hĩndĩ ciothe rĩrĩa ndaingĩra kuo gũkũhoya. Ĩtĩkĩra gũthikagĩrĩria mahoya makwa ona ma andũ aku a Isiraeli rĩrĩa tuoka handũ haha gũkũhoya. Ningĩ ũrĩ o kũu gwaku igũrũ ũgatũthikagĩrĩria na ũgatuohera mehia maitũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma thaburi 84. Na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Mwathani mwene hinya wothe, kaĩ hekarũ yaku nĩndĩmĩendete. Mwathani mwene hinya wothe, kaĩ hekarũ yaku nĩndĩmĩendete. Nĩndĩrerirĩria mũno gũkorwo ndĩ hekarũ-inĩ ya Mwathani, ndĩrainĩra Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo na ngoro yakwa yothe ngenete. Icokia: Mwathani mwene hinya wothe, kaĩ hekarũ yaku nĩndĩmĩendete. Onacio nyoni nĩcioneire ũikaro kuo, nacio thũngũrũrũ ikeyakĩra nyũmba cia gũikarwo nĩ tũcui twacio. Hakuhĩ na kĩgongona gĩaku Mwathani mwene hinya wothe, o we mũthamaki wakwa na Ngai wakwa. Icokia: Mwathani mwene hinya wothe, kaĩ hekarũ yaku nĩndĩmĩendete. Kũrathimwo-rĩ nĩ arĩa maikaraga hekarũ-inĩ yaku, mainaga magĩkũgocaga hingo ciothe. Ngai rathima mũthamaki witũ, ũrĩa we wĩitĩrĩirie maguta ũkamwamũra. Icokia: Mwathani mwene hinya wothe, kaĩ hekarũ yaku nĩndĩmĩendete. Gũtinda mũthenya ũmwe hekarũ-inĩ yaku nĩ kwega gũkĩra gũikara handũ hangĩ o hothe mĩthenya 1000. Nĩ kaba ndũgame kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya Ngai handũ ha gũtũũra mĩciĩ ya andũ arĩa aaganu. Icokia: Mwathani mwene hinya wothe, kaĩ hekarũ yaku nĩndĩmĩendete. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. He wendo wa kũrũmia mawĩra maku, na ũndute na kwenda gwaku watho waku. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 7:1 nginya 13. Afarisai amwe ona arutani a watho arĩa moimĩte Jerusalemu nĩmokire harĩ Yesu. Nao makĩona arutwo amwe ake makĩrĩa irio na moko mena thahu, ũguo nĩ kuuga matarĩ mathambie. Amu Afarisai ona Ayahudi othe matingĩarĩire irio matethambĩte moko,
kũringana na ũrutani wa maithe mao ma tene. Moima ndũnyũ matingĩarĩire kĩndũ matambĩte gwĩtheria. Nĩ kwarĩ na ũndũire mũingĩ marũmagĩrĩra ta gũthambia ikombe, nyũngũ na indo cia gĩcango. Nao Afarisai na arutani a watho makĩmũria atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga arutwo aku mage kũrũmĩrĩra ũrutani wa maithe maitũ ma tene, marĩaga irio na moko mena thahu? Nake Yesu akĩmacokeria atĩrĩ, Isaia nĩarathire ũhoro wanyu wega inyuĩ hinga ici. O ta ũrĩa kwandĩkĩtwo atĩ, andũ aya maheaga gĩtĩo na mĩromo, no ngoro ciao ikoragwo irĩ kũraya nani. Gũtirĩ bata wao wa gũthathaiya, nĩ ũndũ marutanaga mawatho ma andũ ta arĩmo maathani makwa. Mũtiganaga na watho wa Ngai, mũkarũmĩrĩra kĩrĩra kĩa andũ. Yesu agĩgĩthiĩ na mbere akĩmeera atĩrĩ, ti-itherũ mwĩna njĩra ya wara ya kũregana na watho wa Ngai, nĩguo mũrũmĩrĩre kĩrĩra kĩanyu. Amu Musa nĩoigire atĩrĩ, tĩa thoguo na maitũguo. Ona akiuga hangĩ atĩrĩ, mũndũ wa kũnyarara ithe kana nyina arokua. No inyuĩ mugaga atĩ, mũndũ angĩĩra ithe kana nyina atĩrĩ, kĩrĩa ũngĩeguna nakĩo kuuma harĩ niĩ nĩ korubani, naguo ũguo nĩ ta kuuga atĩ kĩndũ kĩu nĩ kĩamũrĩre Ngai. Hingo ĩyo ndangĩcoka kũhoywo ũteithio nĩ ithe kana nyina. Hĩndĩ ĩyo mũgakĩagithia ũhoro wa Ngai bata na kĩrĩra kĩanyu kĩrĩa mũtiganagĩra. Ningĩ nĩ mwĩkaga maũndũ mangĩ maingĩ matariĩ ta macio. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Ngai aikaraga thĩinĩ witũ na nĩ ahandire watho wake ngoro-inĩ citũ. Na wendo nĩguo wohanĩtie mawatho macio mangĩ mothe, me ma Ngai kana me ma andũ. Na ningĩ wendo nĩguo gĩthimi gĩa kana watho ũrĩa ũthondeketwo nĩ andũ nĩ mũkinyanĩru. Na tũngĩenda kũhingia watho wa Ngai na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, no nginya tũrũmĩrĩre makinya ma Yesu Kristo, tondũ nĩ thĩinĩ wa Kristo tũngĩgĩa na ũhoti wa kwendana na ngoro ta yake na gũthuura maũndũ marĩa mega ma kĩhooto na magĩrĩru. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu.